Thutha wa aciari na urugamiriri wa thukuru ngũrani kurekereria mateta ma woyani wa arutwo a grade 10, riu thirikari nĩ yumĩrĩtie kugeria kuhoreria inegene rĩrĩ, na kuma muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ hingũrĩire mweke wa thikũ 7 wa aciari na arutwo guthurima matua mao kerĩ megiĩ marũngo matatũ ma bata mbere ya marikĩte grade ya 10. To demonstrate. Ndũmĩrĩri ya Ministry ya gĩthomo kũrĩ nyũmba cia mohoro yũrĩtie aciari manine wagagu o wothe wĩgiĩ woyani wa arutwo aya, amu ĩratabania mĩhang'o ĩno na ũma na waragania, na imwe cia itũmi iria icũngĩrĩire amwe ao mage mĩeke kũrĩa marathurĩte nĩ kumana na ũkunderu wa mĩeke thukuru-inĩ icio, ona kana ũingĩ wa arutwo arĩa mathurĩte thukuru mũna. Tuelewa? Kũringana na mũtaaramu wa mathomo ma CBE Dan Arimi, thirikari nĩ icereirwo kũharĩrĩria arutani, aciari na arutwo mbere ya mathomo ma kĩrathi kĩa grade 10, na kĩrĩa kĩraingĩrwo kwa rita rĩa mbere mweri-inĩ ũkĩte rungu rwa mũtaratara wa CBE. Arimi akiuga thirikari ĩrarĩ na mĩaka mĩingĩ ya kũharĩrĩria arutani a CBE no ĩracererwo. I think the government is trying to retool the teachers, but of course we shouldn't have waited until the last minute to really be retooling the teachers, because admittedly for the last 11 years we always knew that there would be a senior school. So I would say that it's not good. Muthikabu wa kanitha wa ACK Thika Julius Wanyoike akiuga nĩ kũrarĩ na kĩhĩngĩca kĩa ũrĩa arutwo marathuraga mathomo ma marũngo matatũ kana pathways. Tondu ciana nyingĩ nĩ kwaga kũgĩa na gũthura tondu itiagĩire na mweke wa kuonio njĩra, tondu arimũ matiĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũngĩkorwo wĩna nganja nĩ tondu wa ũrĩa mwana waku akoretwo arĩ, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũtwarana nake. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia aciari igũrũ rĩgiĩ mathomo maya ma CBE thukuru-inĩ wa ACK Memorial Thika. Amwe a aciari makiuga mathomo maya mena goro gũkĩra na hau kabere. Ũhoro wa school fees, tondũ he mũndũ mwana wake ahĩtũkĩte na mũciari na akaga gũkorwo ngĩa for school fees, ũhoro wa school fees marore mũno. As private school nĩ tũrenda kũria thirikari onayo rĩrĩa ĩrabanga thĩinĩ wa placement in the public schools, ona private school kana private sector magerie gũtwĩciria kana gũtũririkana, nĩ tondũ tũmenyaga maita maingĩ rĩrĩa marabanga maũndũ maya matiĩciragia ũhoro wa private school. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.